Nĩ monanio ma ũrĩmi ma thikũ igĩrĩ marĩa mambĩrĩirie mwena wa Kamweti, arĩmi makiuma icigo-inĩ ciothe cia kaunti ya Kirinyaga gũthoma, mwaka ũyũ makĩrongoreria kuongerera ikĩro kana value addition ya indo iria makoretwo makĩrĩma. Kũringana na minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ John Gachara, mwaka ũyũ marathomithia arĩmi gũthondeka indo itiganĩte kuma kũrĩ indo iria mararĩma makahota kwendia na kwĩyonera mbeca makĩria. This year we are focusing mainly on value addition because we are saying for us to get the true value of the products that farmers are producing is good we do the value addition. And we have seen quite a number of them do exhibiting that one. We are happy we have different partners who are supporting them on financial inclusion as well as with the technologies. Arĩmi a ndũma makiuga nĩ mathomithĩtio njĩra cia gũthondeka keki kuma kũrĩ ndũma ũndũ mataroĩ hau kabere. Gũkũ nao arĩmi a marigũ makiuga nĩ mathomithĩtio ũhandi wa marigũ mĩthemba ĩtiganĩte ta plantain marĩa mangĩkorwo magĩthondeka indo itiganĩte na kuongerera mbeca. Mũthenya wa ũmũthĩ twokire gũkũ Kamweti nĩ ũndũ wa kũrete arĩmi na ndĩrĩ ũmwe wateithĩka nĩ ũndũ wa kuona maũndũ marĩa twakora gũkũ mekĩtwo nĩ thirikari itũ ya county nĩ ũndũ ũrĩmi ũyũ guothe wĩ gũkũ wĩkĩtwo nĩ ministry ya ngirigaca. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũkĩretire arĩmi nĩgetha moke mone na tuona ũrĩmi wa kahũa ũrĩa wagĩrĩire na andũ nĩ marutwo ndeto cia kũrĩma kahũa, kũruta suckers na kũbubĩra. Nĩ tuona ũrĩmi wa thamaki ona tuonio ũrĩa iheagwo irio, arĩmi nĩ marakena nĩ ũndũ wa kuona ũndũ ũcio. Nĩ twakora ndeto cia ũrĩmi wa mboga ona nyanya na mbembe, mbura ciothe cia maũndũ ma mbembe, maũndũ ma ũrĩithi nĩ twathoma kũndũ gũkũ na ũndũ ũcio nĩ watũkenia mũno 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 tani tondũ ndĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ ndagĩa na experience ĩngĩ ya kũrutaga maũndũ ma suckers. Gĩkĩro kĩa iria gĩkoretwo gĩcokete thĩ kuma na wagi wa ũgĩ wa kũrĩithia ng'ombe kũrĩ arĩmi, no rĩu arĩmi aya nĩ monetio njĩra ya gũthondeka silage hamwe na mĩrĩre ya mahiũ mao na kuongera gĩkĩro kĩa iria. Nĩ nĩmaga ng'ombe, itũra rĩakwa nĩ rĩa Nyangatĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ya kĩanda mwena wa Mwea, nĩ nĩmaga ng'ombe na rĩu nĩ twathoma kĩthomo kĩa ng'ombe, ũhoro wa kũthondeka irio silage, ũhoro wa kũhe ng'ombe irio kuma yaheo mbegũ kũmenya kĩrĩa ũrĩmĩheaga kinya mĩeri ĩnana ĩgakinyĩrĩra kũ deliver nĩ tondũ ĩrabatarania feeding ngũrani ngũrani kũringana nĩ mweri ũrĩkũ. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciũĩkaine na ũrĩmi na ũguo ceceni ĩno ya monanio ma ũrĩmi ya Kamweti nĩ ĩnyitĩte itemi rĩnene harĩ gũthomithia arĩmi na kũnyihia thabarĩ ndaya ĩrĩa marathiaga nginya mũgũnda-inĩ wa Wambogo Farm mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu arĩmi nĩ mendekithĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũharĩria monanio maya kaingĩ handũ-inĩ ha rita rĩmwe mwaka nĩguo makegwatĩra ũgĩ ũrĩmi-inĩ na kuongerera magetha. Gavana Nwaigũrũ augĩte muoroto wao nĩ kũhũra njeki arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Over the years, we have invested heavily in the agricultural sector, and through the Wezesha Kirinyaga program, we have supported our farmers to increase production. We have achieved this through the provision of subsidized farm inputs, farm equipment, value addition, and market linkages, having injected about 468.7 million to support over 800 common interest groups and producer organizations. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kamweti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.